Mbuni sana, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo kĩa Matheri, ũkoragwo thĩinĩ wa Mũrang'a kaũntĩ Kandara. So inyuothe mwĩ karibu sana. So ũyũ nĩwe cũcũ wa mũitĩ, nake ũyũ nĩwe guka wao. Twĩna guka ũngĩ, nĩ aciari ake gũkũ itũũra. Koguo karibuni sana. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma andũ aya macere ka story keho karatrendete ka mũitĩ, nĩkĩo nĩtugire nĩ wega tũke twaranĩrie na mũitĩ, nĩgetha tũkĩgerie kũmwĩkĩra hinya thĩinĩ wa wĩini-inĩ wake, nĩgetha maũndũ mothe magĩthiĩ na njĩra njega. So karibuni sana, inyuothe mwoka na ndegenye, mũigue mwĩ karibu, mũigue mwĩ karibu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka tuĩke twĩ hamwe. So karibuni sana, I hand over to you, nĩgetha then kuma hau hangĩ twĩre nĩ atĩa. Mũitĩ hega video gake tuonire gũtrend ũguo arauga nĩ gũthegea. Arauga gũtrend ndoreka atĩ gũthegea ũguo gakinyĩra andũ aingĩ. Na tũrona nĩ mwanake wĩna kĩheo, kĩheo kĩega na kĩheo nĩ first judge. Nĩ gĩtũmaga ũkarĩanĩra na nene na kũringana na tũronire mũitĩ tũrauga ũyũ ehothe ngwĩcia mũndũ ekwa mbegwete rĩtwa rĩake njoke kuma hau aingĩhaa nĩainiũgoka kũnyitanĩra tũrĩa tũngĩnyita gaka kamwe kanyu oneka ĩnake atũteithie tone nĩ Ngai ahũthagĩra andũ oneka mũitĩ nĩ egũkiumĩra twĩna matĩ Ngai gĩtũmi gĩa atũrehera haha nĩ mũitĩ aumĩre. Koguo o mũndũ ekũgeithania rĩtwa rĩake kamũira twetereire mũitĩ. Aya, aya tuoka nao. Ndamũgeithia mũrĩega. Nĩ njĩra ũciku Alice na tũkire na kia ndegeni na no mwamũrathime. Nĩ mũini. Nĩegũtũringithĩria haha. Nĩ mbeũ njega gĩbungo. Aya, ekũraihu. Acio atarĩ haha. Onake ũrĩa watũra mwakwĩ gũka egũthiĩte gwĩta mũndũ ũngĩ ũkwambĩte gũthiĩ. Hello mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Linette na nani nĩ njũkire nĩgetha tuone kana nĩ tũgũthakarĩria mwanake ũcio mũtũrĩre. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa nani njĩtagwo Ngethe Steve ndĩ mũini na nĩkĩo tũkire tondũ ona mũitĩ no mũini mwenzetu. Jojo. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Jojo wa Kamau. Na ndegenya nĩ akonjĩtire kĩmũhũre njeki, nĩkĩo tũkire gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo tũkĩonekana mwanake ũcio nĩ agũcenjia mũtũrĩre. Na nĩ tũkiũĩ tũkiuma thĩinĩ wa, kana tũkĩrĩkia, maũndũ nĩ magũkorwo hihi magĩcenjetie. Ĩĩ amwe mũrathi. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Karenjo wa Mbu. Na wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ mwatũnyita ũgeni. Twakiuga thengiũ mũno na nĩ gwĩtĩka twĩtĩkĩte Mbu ĩno. Nĩgetha tũke tũnyitĩrĩre ũmwe na nĩgetha tuonekana nĩ egũkinya makinya maigana na mbere thĩinĩ wa ũini wake. Na koguo thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Mũigua mwĩ karibu gũkũ mũciĩ. Niĩ njĩtagwo mũitĩ na nĩ niĩ nduĩtwo mwene mũciĩ ũyũ. Ũguo ũnyitĩtwo nĩ ũgeni nĩ niĩ ta niĩ mwene mũciĩ. Thengiũ. Na nĩwe ũgũtũthĩnjĩire. Na niĩ ndĩmũthĩnjĩire. Gũtirĩ kĩonjo ũrakĩhota gũka. Rĩu mũitĩ rĩ, nĩ ndĩramenya ndũkoretwo ũkĩmenya nĩkĩ tuokoo wothe nĩ ũndũ waku. Hega video ũrekire mathiko-inĩ handũ na karahutia ngoro cia andũ aingĩ na marauga tũgũcerere. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Very good. Nĩthuo tũkagwo kwanyu nĩgetha tũkorwo twĩna ũhoro wa kũnyitanĩra hamwe na nĩ twakena nĩ kũmũkora na tuona itũũra rĩrĩ nĩ andũ athaka na andũ agemu. Onakorwo kwĩna heho nyingĩ mũno no tũrorete mweri wa gathano kana tiguo? Na nĩ inyuĩ mũikaraga na bamĩrĩ ĩno ya mũita kana tiguo? Rĩrĩa hena kaũndũ mũnyitanagĩra inyuothe. Rĩu ndũgĩtũnyite ũgeni ũraikarĩte thĩ. Tũnyite ũgeni. Mũitĩ nĩ mũrata witũ mũno. Onakorwo tũkoragwo ministry ĩmwe ya wĩini nake no tũinaga. Nakorwo nĩ ndakĩonire kawonje o hanini. Mũigue mũiganire mwĩ gũkũ ũrĩa wothe mũgwĩka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũnyitĩrĩre mũitĩ kĩheo gĩake gĩtikorĩre. Very good. Na tondũ yambagio nĩ ihĩĩ nyene rĩ, inyuĩ nĩ mũĩ nyĩmbo cia mũita? Nĩ mũĩ biũ? Icio inaga? Haya, mũita. Tũtongorie mwanyine tiguo ũrĩa mekũina. Ĩyo nĩ mũite? Rĩu rainĩte o rũu rwa harĩa mathiko-inĩ rĩ. Ithuĩ mũtirũĩ
Eh, nai. Thank you so much mwerori wa muthendegenye mwerori wa jojo wa kamau eo ege kikuyu vibes na tv ile ciothe ciokite haha ni undu wa kiheo kiria kironanio ni mwanake omwe kuma kadara kia matheri village ega video turakoyo tugikira kuria mena social media karetagwo ni ngwithema he mwanake urakorirwo githima thikoine na rakorwo agitrend wega karwimbo kega ithwe tura expectaga base nikio andu ingi marathekaga tondu ara introduce ni nguga uria kurathire koge kogo mutika ngue uru u niko karatumire ga trend arathire wega mathikoine arauga njetagwo vaite moite kawa irimo na nie ni ngoina abirie na base aracoka turaigua njetagwo vaite kawa iri kau niko karatuma tuke ha we niguo mutio ya andu agukuthikire ya riu ni tuoka haha Moite, aboga ithia andu. Aya twi live. Urorete haria. Urorete haria. Aha. Mwiroreri ndakugeithia muno. Na nie ndetagwo ni nie Moite kawairimo. Ni ngatho kuri ngai ni tondu wa kunginyiria ihinda riri. Ona koina ngetikirika mbere ya maitho ma ngai na maitho manyu. Ni gikeno kinene kuri ni. Nie ngai na ndiaciragia ni ngukinya hau. Kana gukinya handu ta hanjererwo ni inyuĩ. No kwa hinya wa ngai ri ni ndamuona ni ndainaga na ngiuga ni ngukorwo among ya aria megutrend muthenya ucio no ndieciragia ni ngukorwo number one. Uguo ni ngatho kwĩ ngai na ndakena muno ni inyuĩ gũkũ. Thank you. Mũingĩra ikarũ he? Na rĩu ũrĩa kogĩ? Nĩkĩo njũke rĩu harĩa ũrĩ. Ũrĩa watũma tũke haha. Ure watu uratunyitithaniria na muite ure wothe twora bara ki ure watu tukania biyo ginya twoka haha ni muthuri uyu wa ngirigaca ni wendereda agaithania acoke atuhe ka brief ka muite tucoka ukahathi haria Mwenye, wei lai. Uwe, tuwelaga ni kilomite mwe, tuwea kuhegu kinye, tuwa kai kumala inyanya. No, no. Na uwe ni wae nani ya. Ya, kwa mwenene mwono. Yes, muthikia kamwiro leni, wa degenye. Na TV ile getu inasio, ni jitago John Chege John. De Grigasa kahoa ni kiora kiona jole tuwa kahoa. Uwe, muiteno wago kuhuito, mo brothers. Na tuge kiwa ni mora atatu tuwara nete na ake. Ane leo nile kaoduka ugake kana rebaru uruwake roge tredi dhine wa Facebook yaku. Delage ya nagore ya koeda muno kukinyira. Ya tatuonene ya tatoge taithiriria. Kuko gerora moite ni mudo la upcoming. Ane wega tuthi na abele toki munta idhagi ya natoka iga nevege ntodo inyo wete kira uka. Ane yada momo support. Ane yada adhi na abele. Kuko moite ya kore tuwa githi
occasion ine iria ciekwo matura ine ina tothoni kana ringi handu he na mathiko akahoya chance akaina na ringi ona angikia kuheo chance akaimira na hau fara ine akendia itha ngimbo kana akendia masani nigetha eonere kindu gia kuria no riria athire mathiko ine macio turona mari hari ngararia ujia muhe platform aine iria jirie kuina rwimbo rwake muje no gutheke jirie gwika atia ndikwenda gukimuthwira cira muno tondu atangia thekire tutingikinyete ha tukinyete ngo ni turaiga ni ngatho kuri ngai tondu wa platform ya muheire nigetha muite akinye hau akinyete ndiretekia katabura muhunje ucio ri turi mutingimuririka na rito ndingimuririka na rito no ni ara ni akuona flow ino igithie na mbere na hote kuona ni ma he undu ahingagiriria no tondu ngai no ngai e ni ona ni ri undu ngimwero kugo karibuni sana nigetha tunyitirire muite nigetha akinyukie hau hangi wow thank you murira ikaruhe na thutha wa kwandika kaundu kau mitambo-ini ya Facebook ni karahutirie ngoro cia andu aingi na ndirageria gukinyira arata akwa umwe ari kogi utwina kihaha na arata angi uinini mari haha riu ringwenda moke aria maugire ni mekundehe tu makundu wetwa Nairobi kogi akira ngari yake maguta ni gitiyo kinene muno gutire kindu anyo muno na irathi na no nginya ne nginya ta mathara utogakwa ni kadudu aba kuhe distance ya kilometer ta yire tithiage kogi ni gitiyo kinene muno guka ndame wa iga maira maingi ajojo aka maura me adama othe riu ni ngwenda moke magaithanie tucoke tumenye rwimbo ruru aturaira hai ni ruriku twirugano tucoke tumenye tungimuteithia atia undu ndingimuhoya mwirarari ngai ahuthagira andu guteithia mundu cia iga video gaka ndungimenya kae mundu ge ukinyira mundu witwo muite aume guku kwao koguo ndirauga ati aume kia uru oke Nairobi uguo athia thiete piu wini wake uthie thiete riu kwenda twambio ni kogi a introduce andu acio giothe tucoke tuthie winini thank you aya adwa kya mathereka idu mugejere ngegethia yuguo tutire yotho katiguo na guku kuna kundu kwira macani kwina wendo muingi muno tondu munya museho ukiuma na uri ungi mugathie mugathithire katiguo njitagwo kogi investor murata muno wa ndegenye tomana ke kanitha emwe na thini wa district we hamwe na tujithanitio ni kindu gitagwo muita kati muita muite muite kawaii muri ende kwe kati anyita ritwa ri muite ndirenda horo wa guitanga muno ni mui muite muite na riu muite ugwa rainire atanginyitwo ni andu guo kwa mebere no age kuona otheri to no asabani na andu age tatyo mara muhingaga amamoria iroto kana itigo no tukwenda gutua tiri ndugate ya ngai ri ehia ra program dari na urura muita eh muita nebuo ne muita muita ta asimu ne kujinyoga no dai ita muita ko ko tuti na urura mutungate ri ciwa ra program aroraga mathama kanitha nebuo ii nikio gatumire age kuhe mundu gwitwo muita na koguo uhoro ucio tuge atiri twi haha gutigirira onoko ti undu munene furini wa mugikuyu tuga boso ya gwathi igeturangwo ikarianirwo ikarehe thayo mucii koguo kenya makaria kanitha tuko twi nako undu ya muni tugikira mui muite ne toko tugikira impact thini wa muturire wake na ngathe yake ya wini thini wa iturire kwina twana tunini kwina tuhi turage muthuri tu tugage tukada utuika tau tondu kwina iheo nyinge ciehu nakuo twina aini aingi muno na ni ngwenda muke haha aya tukoba kumatigiriria mwena uyu ngwenda wa kamera twina kire tuke haha ona kono guka nyitirwo getagwo Chico Aris Chico Aris anyitirwo ekita challenge ya rwimbo rwa mwiri twetagwo Shirwa GP ni mwiri wa GP akimuoya riu gaka gaire tune hit rwimbo rwa kero ina over 1.2 views oh ha hit ndo ina mata wezi wa mwita hit hit ni kwa mata kwa iguru na nige gutugeithia na gacoke kagwete kaine rwimbo rwa kero vugo kimwe na chorus iti hega njokere mutarehe mundu ucio ngi karibu sana getagwo Chico Aris na no single kwa moi muite ugikoje maitho ke itau ni akenda ndavugeithia murega ni jitagwo Chico Aris thank you muno ni kutunyita ugeni family ya muite itwakena muno na ndi muini na toguo koge uga na no kunyitwa ndanyitirwo guoko ndathiria ngiethwo kundu nginya ndiwe ndariku na ngai akindeithia na thaici ngai no andeithitie koguo na muite ri ngai noguo ngai agugutethia na ni gukinya kuria we wendaga gukinya ni ngwina rwimbo rwakwa rwitagwo thamaka ngoro yakwa mothe yugite ni kumbura tondu ni kinyite handu ikakwa niwe
wanariukia kuono kahoni arutharu aru wiwa kugosho gikeno gethe othe itana ciaro no adambakaga ona dasiaro gikora ugithamaka ona deino kagatiga ugithamaka Wembu zambaki, vina pere guzambaka Guwa mwamura adhimi Kaura ilo ilo wega Tuina mwana kwa gawita go Ngethe Steve Ngethe Steve uleboru wake, uleboru wetuwa Ne newborn, nitaka anakeeru Nwede lwe industry ne, uleboru wetuwa muno Anakia huti kifugo na chorus Na nejoe, tawanumotika giri ya mare edio Nwa mwukwa mwugeta uleboru wake, karibu sana Mwadha ni agosho Amen Okoni ranyonaji kwa uguo Atogwe mwaki wa kwa mwaretuwa makawaje chago Ngethe Steve Onanie demo ini wa nyebo shia gospel Nihede onanie drame nye kato Kwa tukire kumereria mudogo ituwa mwite kawairimo Tumwire gainie kaga na kutiro doga ya tageka Na kutire jira gai ya tage hudhira Negedho na akia menyeke na letu wale ya kere vigoro Na makiria mwode akoro ginya akihegere familia ya oigwe Takana niyatea? Togo nani nego ina gifugo kemwe na chorus Ya rwero wako rwitago ndaumirire gwaku Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenyo ria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumae turia ndanyuire muthenyo ria ndangareere rungureine gicoka giaku nikio kiagathuranirie icokire ria Rea ndo irio kombo ini moinge Ini genaga ni ule adaimbele irego waku Mudhenyo lea daturu ule irewero ini Nejo enjera no etoare modoko inge No ginyoshia kwa shike jere keri ago waku Gaimo shamo muego tasha bisho kaga Ohare angoro yasha ya gira neruo No hoyo kire Kuona nana wendo waku Dashe manilie No tugi waku roshinde Geri ganeruo Neo tuko wa menyamaro Wanyo ganilie Tusujio kenyombarenge Kenda hithi endore Otugi ne waku deini Karu hei! Karu hei! Karu hei! Thank you! Haya, mwenye yogene jore buka kare numu Inaroi kupa muno, rupi tako emu guguvu ye Tunumu ya taboru? Ora wina taboru we are oka kwa itani ya Yoka, ena kamera Ena kamera, uko wa yoka Taboru wa taifa Onanye demo ini Ona kira omu ini Naneko ligithi ya loga kwa Nikyo tuzi hau hake, tumenyetu wale hera mwiteki Akwa neka hudhulo, nane muka ina hoko isagini atimie ndia meaka ni mviriri danako Ula ikaruhi, ugua Kamithi, kamithi, negatero kire Nikwagago tumwa, na uzi mwero Ate mwini neta genye Nikwende weporo weko Weporo, thank you Eta wakoge investor Na dhuza Oh, tuwa petu ligiri ya waketu tanda waka hawa agi. Iri kwa hariri? Oka, oka mwote. Oka mwote. Uwege leo? Mwote. Mwote. Wa hiti ya rege. Diko hiti ya rege. Uda uga, uka hiti ya rege. Tuwa negu, mwere tora yata kamere eno, koto ili ya tereire. Uwele utamuini. Nama wadu mare kubari jitoka na madhi, nama leosa mare iti ya namu. Hidi ya wako, uge vye kodo tako, koina, kana kodo tanya mboshi yako. Nekalo, na gwesiri ya lebalu waina duza, no? Katrekode ito. Turekode ila studio mwe. Goshen Records. Uro? Uro. Turekode tono mudu mwe. Sami kakodo. Na... Nye ma... Chale jire... No, no, anani ya nye. Chale jire ya nye... Korago nayo mwe. Netate... Tuwade kore ya koho ya hado to inere. Muhujia... Miatoro raga. Miyodo wa ini koijiha. Age magado ukiale etuwa. Na ukiwe... Du... Hege koyo ki ugaate. Kia mea ke mwe, siya mea ke? Siyode. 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 Ne, togo ni ukuli. Niguwa. Na, yani, umuagado kia doko, ituega kihia. Wazo, nogo kiri atu gateli, matonyi itagarega, na magatu hehadu. Niguwa. Kole age, nao, odi okamu ila, nye, jetago wana, na nenyinaga. Aga kwela, neto okorora. Nago akinya hau, dare gweta, naga gwetia ginya ritwa, no meterera ritwa nduritwa. Challenge ire ginyi geragira, ikaga igatuma ginya digetwa, ni ndethe na wa maitho. Nyonaga hakuhe, kora ihudi ngiona.
na ne uthagira muno gukuhiriria no getha nyone uria wi na rita je kana uria uratongoria ugacaga caine yo ya kugeria gutrace no cio WMC ru adu no marakurora no mwe ni MC ucio ru akuona uria urabehave hari ona wa muhoya handu ni undu wa challenge yo ndari kuhe no ndanenda kumenya niki gigutumaga giki atia wede kwari wede we behave wo no getha ukinye hau ru iyo ni challenge ngenie ngeragira igatuma ndikaheo handu na gugetwo andu aingi na makaheo ona ni guthii ugakora aini magoko the twanacemani na ingi nginya acege wabiri makaheo makaina nyimbo igiri ni ndaheo ngwirwo na uraina gikungo giki kimwe tondu ararora uthaka wa na iguru nona thiini ri ndarona tahe kindu ngai akirite thiini wakwa riu igakorwo ati iyo ni challenge imwe yeria iria ngeragira akaga kuhe no riria arihe ariumania na kumaka muno tondu kiria kwiciragia kana kiria gususpectaga thiini wakwa tikio akora kindu kingi riu undu ucio niguo ingiuga challenge iria nene ngeragira iria ngi music ini yakwa ingiikira ta riu uria we wikagira kanyamu gaku social media gaga trend niä nä ngwä kä ra no ndekä ra hagakorwo hatirä må ndå wa kå rä ngä å andå aingä agå tå ma kanyamå kau gatirendire hatirä tondå niä ndingä hota kuona wandä ka gå cati nä å ndå wa kå remwo gå thoma tå indo tå nini rä u ä kabindi rä u njiganä re å guo kä rä a ndathi ndendia na kuu gacindi kamwe ngaiganä ra ndathi ndendia macani macio ngaiganä ra rä u cindi tondå itigåragwo nyendagia macani tå makandamia ngoka ngagå rä ra arä mi gå kå nayo othe nä aira ndä magå ragä ra na ndakua itatigaita marä hä te ndathi ndendia gå tirä o no må ngiuga atä nä arä a tunyå nä må ite kä ndå gä ake njå kaga na ngamarä ha ngeonera o kanyamå kanini gakwa gakå rä a rä u cio nä guo thä na å rä a ingiuga ngeragä ra na nä å ndå wa maitho tu rä challenge yakwa nene yå kaga nä gå ndå wa maitho gå thiä gå kinyä ra må hunjia å rä a no nginya ngerie gå kuhä rä ria tondå ndirä ona kå nene no getha ahe handå gacagaca-inä ä yo yaku mwetha tu hau noho ndä arä ona ai må ndå wa ngati biå no niä ngoro-inä yakwa nä ndä ramenya ndä nä må nä maitho marandehera kä thä na no nä ngä thondekagwo thibitarä o kahora harä a na nä rwä mbo rwega mwanake å yå nä araina nena taranda no taranda ä no no ä tuä ke ya tå hå agä korwo gäikara kä a matheri aumä ra akendia macani akaina akaimwo atona må ndå å kå hota kå må nyita mbegå ä yo yake handå tä rä-inä må noru na yå mie käagä kä no gä tuä ke gä a tå hå nä getha må ndå å ngä wä gå kå itå ra rä rä a akenda gå kinyå kia na atuä ke nä akaina ngwendaga atuä inä rwä mbo rw arainä te o gå kä mwena koras njoke ngå cokerie na nä getha njoke tå rehe kaå ndå kau kangä twå gå kä te å tå tongorie mwena å cio å tigä re mwanake å nä tweka atä a nä twa må ruta irima må iti araina atarä na nä aringithie o rä a å raringithirie na kamå ringa ringithia Alia marena muka marena mirie kigongona-ine makigeria kuhania roho mari othe magicanorithio nikwithema gucanorithio ni ngai tondu ndikwenda nikwithema gucanorithio nä ngwä thema gå conorithio nä ngai
kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda alianyina na Yusufu nemadilie moro wanyina netado neadetwa neithe maria thema gesonori dio toine nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda finaoni neaderilia gokinyela aisiraeli akefaga boto siake na baradhi no agesonori dio toine nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda motoleraine wakwa di kwenda gokararania na mwene hinya dikae gosonori dio negai mbere ya kerethe nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda nekwedema gosonori dio negai tato di kwenda. Gaire mwega muthuri cene ne porwe kara itigo na wabere tugacokeria cucu itu ngatho uka cucu atugoteithia tondu ya bata uria makoretwo menake na nikio cokeria cucu itu ngatho kugatiriri ndoraga mutumia uria waciarire mami ngaigua ngoro ino ikimwenda ngaigua guthuthuya nendathiaga gwa cucu niekumucerera ndakinya ngerwo gacucu taikara haha Soso agasoka na nyumba kadutera ita Gaithea tabanini magego denamo Gethi konina kaneo keyori gya soro Kaigo mwere wakawele tomo tadutura Soso, wakoro agikara na mudhulio Hile uliote menake Ni horo wa kradhino Hela soso ikio marega aginya siyana Kana itigo? Kogo, nega yokore tuwa kihoteka dini wa family no Ona guka kana itiguo akaito mahure ruhero wega ni ndo agwitikira gikana muthuri uyu na kogo omothe tuka kumwikira hinya tumwire wiro ya muruteire mui muite muite tiwato na ngai no nginya akareka muthenyo mwe mukahura smile ni ndo wa muthuri uyu no akamukenia he mundu wakenirio uthini wokuru wake etagwatia sara todo sara akirio ri ngai ari mukuru andu mugete ndangigia ki mwana todo miaka yake ari mithiagu ru tokoro hi ndari ra kinyire muthuri uyu hari athiete kuina nigetha ona tiwe muno ta inyui ngai amuthekie thini wokuru ini wanyu amucenjerie kindu kiria mutuire mwiriri amunegere ndu akuthira mwana kio kugu ngumura mwikire hinya na mutikaigue mwina uhoro ucio wa kuhoteka ni undu wa miario ya nario kana maudu mwanagera ni ndu wa mwanake uriku na ri mwanake u heragwo na ri korwo ngai aigua mahoya na kiroro giako arathiwe mundu mwa nyumba itu nigatha mathina riria moka mwate gutukunekania akarugama na gatuitha kironda na ri family no tokorwo ngai ni akuhuthira muthuri uriku tondu muthuri ni ambite kuonania kindu kia mbere gwituma akendia macani akaina CD karega agathia kahoya rwimbo akaimu ni agererete na turera mwathani ihinda riake ria gutecekana ria kinya ki atutongorie na muonekanire guthi na mbere muthuri witu twendete muno murata witu na mutungatiri witagwo Pastor Ben mutheke ngai ni muwi thaa ici ni kuingira kuingira revival anjira agikorwo hena nyimbo ingi enacio athiĩ kuria gwake ngai live ekurekondi for free koguo agikorwo na rwĩmbo rũngĩ wĩna ruo
studio ina ke wina yo uthi wina nyabo na sedo kota kuina Pastor Ben kana muthe kiengei ni etekira kuhira mwana kioyo to ne onire kaundu kukarathia na mbere igatuthia uhange gwa dandegenye oke atongori ature maundu mari okite namo na no gucoka joke oho tumanirie tutigire maundu ni magira wega niguo tondu mucokia na kuri ari acoka go handu hariku ni thimo yako iyo thank you inyuothe moka thaici mwathani agocwo ndukiringi ucio ngi haifa mwana ni agithio ni ndegenye Kwa hiyo atimia huko mukiwa ni kaiga ko geka nini anja ne thithi ene thagia thank you tukite guku ni undu wa gitiyo kia muite ni kwenda kwamba gucokeria mundu umwe ngatho kabidi waka nikyo dikoe mitaboine na nikyo matifatiria gwitago bloggers metago content creators kabidi waka ka muite ndirakarutire YouTube ine ya Patson na daona ta damona handu eha ndirakarutire hau ndirakarenga ndiragacia na karakorwo gagikenia andu na maranjira tukorwo tugivisit muite na our agriculturalist wanyitire andu nowatũrehe nginya guku riu nie ndirenda muite andu aingi ni marerutiire he murata wakwa witagwo kogi he murata wakwa aba uka Patson aba wikange nyambe ngutambure ihenya tutanathia hau hangi tengeranga tondu ndirenda tuhuthire namba muite ni uri thimu kogi na namba ni yaku Haya, oka Patson, nyabe gutambure. Ka video gaka ndirakarutire YouTube ine ya Patson na kukururia TV ni ku ndirakarengagire. Koguo andu ani mautawira mwega, nio moire mwanake yo ga video kau. Oka Patson. Wabi ogeithani ucoke uge murari kumukio ya video ningire hau harwimbo. Yes, muriega. Muno muno. Yes, ni hamba nitwa jitago Patson chega wa gunya. Nimerekaria kuria YouTube, TikTok, Facebook, jitago Patson TV. Na mwanake yo tosima ninake mathiko ine ma mundu kiuge ni tacho wa kinagop alikawa kuria ka ngararia ngararia yes niko tasamaniria nake na ngioka video in fact ni ni ndabire go dona ni araina wega tondo ndabite kuruga makando tondo kwari anga kiria kwari mahunjo ini ando mabite tobite kuruga mahanini da dona ni araina wega ngia bangithi mwena ucio aina arorete arorete mwena ucio athutha ngimurekodi ka video gicoka ngikira nendaini na ngiona akenya makinetio niwe muno niwe muno na kugugagi kena fiu na ngaigua wega na rira doni ndegenyo ya kiria tonda ugire mwanake yoni twagirwa ku support ndona woya ka video ka wekira ndagire mwathani tondo ni ndirera mwanake wateithike teithereria ando ayo the mekoroma ki megithikiri uboru rwake tondo ni guthiki ndathikiri uboru rwake rwina kindu gitagwo content fiu yes na mudwa na ona githikiri jugo ni raigwo rwina ndururagari gukwira kugo mwanake ndirakenerera ngai ni hau akinyite na nikinyari guroire na kugo no njuria mudwa othe we hari ari oke tukoro tukinyitirira mwanake ona tukoro tukimuteithereria ni amuri ona agiro gukoro ikundu kurai hu muno by the way agiro gukoro ikundu kurai hu ni uri ataroikaine na ni wekire wega uria ni undu wa kumira na ni donete ginya ka MC ndironi andu makiura MC muno ni donete ginya ka MC da ukurega no the guy ugite ehinda ria kunire yakinya uti mundu ungika ati ungire hingireria yes na to koto iguta ithe to go support na nikiona ni dakinya guku wa thank you murikira ikaro hekega ndu koro tia mo yega video kau tutingi akonire twasi yega video kau andu ingi ni maraingirire YouTube ine ya ni wonete YouTube urerathi ni ronire ni onia subscribe ne marongerere karu ibone rurathi rwabatete No ni ndirekire andu ingi ni marakorirwo mundu uyu to Mr. Kogi make recommend rwimbo ruru cokerwo video audio ikorwo e sawa rwimbo ruru cokerwo video tucoke turuciri ringi na kuma hau riu ni twagiuka no mbere mbere tumanaga shopping kidogo gwicia ni ukumanengera wa kere he mundu ugwitwo Jose Katubide ni umwe ucio ni araugire rwimbo ruru wothe ni ego sponsor video kogo video ni ugwike ngijeru karuhe haya kuma hau Uwai, noa goko? Noa goko? Noa goko? Amen. Nedramo leire thimo, arauga rwimbo ruru othe. Kindu giothe rwimbo ni rukona since tofauti rothianga handu merine ndege wenda ndege ciekuo. Ala idita ndege nyato rute ndege au heri pare akomyo heri au. Wenda ndege wenda kindu giothe wa goko mukawa wake wa bantu ni egucutira kou. Free of charge. Kalo he? Odoge. Mwana kio ni ndironia no agirirwo ni thuti. Ni neguo kuri. Eto agirirwo ni thuti. Hena andu matutumagira nguo metagwo Joy Brido. Koguo rwimbo ini ruru wake rweru ni egukorwo na gathuti. Kara hoiti ni ukuhotana na kidogo tondu nani ndiroria nginyete ndimirute. Di juru koguo Joy Brido's ni ekumutumira nguo ciothe irie ekuhuthira rwimbo ini. Ruka ruhe.
Leo dia ada koge. Topini na bayake. Very good. Ni twaigwe na thina wa maigo. Eh. Thino yo susu kwesi ya susu ala maika nake no ngi atutaririja. Thino yo ka heldu ungirigitika one haraihu. We dawa aro no ido short sighted. Tigo. Ndingi hothe twarega. Oka susu otwire ka thibitari wo muthiyaga ri. He undu ndagitari arauga. Ki susu tugeithie. Agitigano nake no asio me nyaitoki vitale yo maigu akiugae imamu gulele masisio na ni mamu hola gradimo makamu agati akasaje gu masisio kogwo thaisio undu atungi muteithia ri auga erirwo no athinjo more akino da tondo ni gusiano wa etauga susu auga ati susu ahaitia Ni no jugire atiriri. Da to aroki kuyu. Maitho makwa niguciaro ndaciaritwo uguo. Da to aroki kuyu de cooperation ngiona tari yo yathukirie. No dibure magamodo to twethaga wagiriru. Na ditaro ya dathe jirwo ni riri omotho. Ona ngirora ni rikuona gikaundu. Na nirio ndahuthagira. No na riu no rio forcaga. Gisoka ngima hau ne thiangite gathondekero roresho ngima hau gisoka he andu matuteithagia cukuru nie ndathomaga kirathi gia special ndu nyucege aria makona disability haya leo tondu nie ndi kirathi ndabindagwo nyume gitiine ngathi kuona kiria mwarimu andikite blackboard ini gacoka ikuine nyingi gitiine kwandika in fact he na rwimbo rwitagwo maitho rwe hau ni ruraria history iyo yothe Leo gisoka ngithie CTI. Ndakorire ngithie ngithondeka ngwa gisoka tukinyitana mutumia wetagwo Dr. Kagia. Nakoretwa githondekithia. Na ndathire handu nginya ngiheo macicio. No nireke njarie ma. Ndikwenia. Macicio marĩa ndaheirwo rĩ. Harĩa mutumia ha itũra. No ni undu wa uhuthu wao nie ni nemagwo gucukuma mundu ni ndetha kimwana giake nikio giakuire macicio makwa riu giakua njikaragwo guitari na ni ndakiripotete no ni nemagwo kumatindika ni undu wa thatu nie tondu ndamarora mari othe otaithue na riu tondu no mwana ri ekagwo guo atari nome no menyo geremererwo macio namo makiura uguo no ndahurite thibitari thimu njorie uria maumaga ini kesi ngai angikana ndathima ii njoke ndimagure ringi o werĩtwo marakinyia atia niĩ hĩndĩ ĩyo ndiacokeirio tondũ nderirwo thiĩ thibitarĩ rĩu njĩrwo nyonio nĩ marĩkũ no ndamaheaga cii marĩ njĩra 18 hau uguo 18 Niho ndona mekũrĩ njĩra tondũ nona hĩndĩ ĩyo ndahetwo mĩaka ta ĩtatũ mbere nĩguo na hĩndĩ ĩyo cithi maumĩte twĩro kũringana na igoti ũrĩa thirikari ĩratũtwara rĩ rĩu no ũkiuge nĩ mahambu hanini nĩguo rĩu moririe ũguo rĩu ngĩcoka ngĩkira maitho makwa hau hangĩ niĩ ndĩ andũ arĩa mamenyaga mũndũ na thauti ona ũrĩa kana mũnungo nĩguo ndigũkũhenia no ũgege no ũguo nĩ gukũrĩ no andũ aingĩ matiũĩ menyaga thauti mũnungo no ũgere haha na njuge niĩ nĩ ngũmenya na ngoro njuge ng'aniagera haha nĩ tũrĩ kaũndũ kau rĩrĩa mbeca itacenjetio ũngĩaneire igana ndĩambindaga ndore kũnyita ũguo nĩ ndamenyaga ĩyo nĩ ngiri cia rĩu nĩ ciatukanirie hanini rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo Thaici rĩu nĩ ũrona haya nĩ wona haha thĩ ĩtũtire nawe ũngĩthiĩ gĩthumo tũcemanie ndingĩkũmenya thaici nĩ watũra nĩ wona hau ũrĩ nĩ ngũkwenda wĩ kĩndũ kĩnene
Ikabidi hige maitho ru rimwe ni njikagira ni undu kaundu takau na ni dahetwo in case mahota kunyitirira diga maitho makwa matige ku force muno undu tondu ni ma reduce ga utheri ugacoka thi ru maundu ta macio guo na juga o gaitu e o undu ni oigitumi kiaguo no kona mora goguo no kona gwathia goguo no getha nyone maya ma umuthi amen nie dio le giuga no gaire ore wana hiroini a amweke atia amurarume na thank you hena hena kaundu giuga no paru da threat ne nyinete nyiboni ruru ha wiguru wetagwo ndi wa magegania ni jokerete oku gosen Wala ki horo wadwa ya mema wade. Na niruwa ado ijego kumajo ina ruwa. Wako he adore he hagele. Teke gu joke ya gunegele. Kuturi ikithiri. Eti kwa. Thank you. Gwezi ya neto iguwa ka brief. Kanini ka mudo wetu muite kawa ilimu. Na gwezi ya mwenona li lehu. Na wamanya muite. Wega. Na Isaiah 60 verse 22. Yuga ka. When time is right. I the Lord will make it happen. Nikio muite ya adhiye oguo. Kuhuwa kaimuo. No hau niho ngai araugite niho ikuhapenera rera muite abi atunengere namba yake ya thimu kuma hau nitukumenya kira tukucangana ha kidogo tuone ya tukinia kuma aya online ri ndigwa tukiro mutahe kirathimu haya kironekira ndungimenya tokoka undu kau kakorao kagite kuhinga muturireini waku tokoka ge kuhinga ni kuima kiukinini ukuima utaithiriria mwana uyu na nona maikara na zuzu wao rera ndari watu he namba yake said ni ukundeithia gupini haha na ritwa ria mpesa kuma hau ni ngukwira atu wika na ritwa riayo namba yako ya thimu eh ni pini hau ni 07 eh night eh 00 25 71 sokera ringi 07 night 00 25 71 ikuruta ritwa riku ritwa ikuruta George Sege ni apinika e sawa I na no hoy ayo the maro ha ha mothu athi kiraga video wikire namba ya George Vaite ogwa George Chege George Chege kitaka bwana mera ya gozi ya ne apinika na tondirona riera ni kura riraura mwiroreri kiragi othe ungikoro wina ni tiraiguika ekehani muite mwirori kiragi othe ungikoro wina kio ithwe ni tugutiga kiria twina kio na no yugoro ibone twet ni twaritie na kaboni fulani ko ni mugukoma mukiona rwimbo ru na ni ngumoya Riyaro kauma ore muraciire ruru mugetikira rucio na aikari agoko muthina bena kunyita mwana uyu wanyu tondu amenya guku no gukaguo ngemi muthenyo munye ndi na waira ngai ni ekaga namba yake ni 07 90 00 25 71 jetai e pino ha isa isa ro de pineto ndire rone pineto sorry kwawe umwerari eh gunengera gunengera so eta kwate guka wao atugeithie kuma hau ithwe na ithwe tumenyekira tugutiga tugutiga live ino haha ndamuhoya mucie ikinyire andu ingi tondu twamenya no igukinyira ningi muite igwe ni athie jawa bururi na kuna kuna ni ngucokeria othe mandehire othe to giki ni gitio kinene kwanja kogi kuma ndama mobes pairs gutiga wera ucio othe ayo the asikwaris ngai amurathime na mwike wega ukaguka utugeithie guka ni uyu I onayo no rito he kirathimu. Abere yete corona DJ ya. Na bere ikira na bere iha. Imwe. Tumatambure twi tutambure ile ame kumuteithiriri tu. Ehe na bere. Abere yete corona DJ ya. Na gikaroge kituri riu ndaikaine yo. Uku ni kwa mama. Na nie twitwa mucio yo. Ndeguka wa muite niguo oguo ni ndakena ni nyi ai ndakena ni muite ni gukorwo onake ni ara
ngai ni aramuiguira la na ni aramuona mithire yake niguo na gwakinya ihinda ria gukorwo mwiha niguo gukinya hau thank you muno wow thank you ni muthuri utari na ciugo nyinge tareu na mawetekie muite ndaro ndaona kunene Apo zetwo kuikira itagwate manyoma mana ba manene. Azu capson, eh? Itagwate font. Ekerete font inene. Riu nikiona koge akinyihia. Riu ndirona ta mundu ugwitwo you have received 300 from Mary Wanjiru. Ndirona mundu ungi ugwitwo 500 from Theresia Kimani. Samuel Wanjiru ni ndakona igana ri thengio ungi watuma ciringi 50 na ingira thina be na kuingira. Namba ya muite ni 07 90 00 25 ewa namba niyo ngutiga iguthi namba na kuingira thimu-ini ino kiria ekuona tuonganiririe tariu nie ni nguruta ciakwa ithano nawe ngikogo ngwendaga kuga atiriri no tuke umuthi na tutige mutu uria kuri umuthi na rucio thire no tuke kaundu mui Moite tumutaithie miaka 10 iguka na ikoro ni grit wedi tusitigarete cia mate maitho make hota gukoro akihota kuona kindu kihakuhire itaka utika undu kega leo ni he murata wakwa tuihaa daria nake na damu text wetagwo karango wa muraya akori no jesu ni muriithi etongegeuka nari muthuru cio nitugu kanake o haha Tutegerere muthuri uyu maitho make ni macoka haria ari oko ni miwanu iyo kana thibitari wathiaga tumuteithie maitho make makorwo me sawa nigetha nginya akihota guthi kuria ndekostra gwagithi gwetha MC akihoya rwimbo kana itigu na nigutegerere muthuri uyu na rwimbo rwake ruto ni ainite ni rwagia na kindu gitagwo skiza ni ruri skiza ni uri hago skiza ine Ne tema gero ka ngira. Eh. Ne ona kaja moka nini. Thia. Irwikirwo ni andu aingi. Na muthuri murata wako wetagwo MC Gitowero. Niguo. Ajira rwimbo ru. Arikia kuruta. Kameme. Video. Niguo. Kiratu kiria ugekira. Niguo. Ukagurwo ni MC Gitowero. Ah, kali we. Na asoka ajira. Ne gufagira mwanake o interview. Ya Kameme FM na Kameme TV. Hawa kiria kali we. Kogo kira to gutigira ati umuthi ona mwanake wake inaga ni ati maitho make kana site ciake kwa tukira rata aria ngai atuhete ni tukumuteithia macoke haria ari na mahote kuona hanene aikoro ni maya guturagu ati nginya haria ndekota kuona tumucokeria riri wake ngekano yake ukorogi hau ati mwanake uyu ona tokoro agite kuya murto ndaraki mona ika ati guo ni tukumuteithia maitho one ora ndake kurigithatha Ani gua tuh akhirnya, dia udah finance bill. Wow. Karena mau dimana makom agerite, eh dia mau dimak. Nara gua udah gak nyai. Narata itu. Nih gua. Gua hana aja. Nih hana gua hana. Di muka rekan mereka yang nyai Yesus Kristus. Nih gua pernah tau gua, nih muite. Nih data tak gak nyai. Yes. Besok siapa kau mulia ira umur deh. Nih nego lu tak Kristus. Idan. Gua dikiri ya Kristus. Idan. Kehalan aku gak ketika mereka juri mau gara ketiannya kerja. Iya. Nah, aku kok jauh ke dapur ya gimana tuh? Ah, mana kedo? Cuma biasa kan? Ketika itu ikominanya. Cuma ikominanya. Mau itu ya sama. Oh, kok gua biasa nyolek kartu nyolek mau di kau ya kau be? Eh, ikominanya. Ah, itu lo lihat kedo. Ya? Tato magira u. Eh, tu lo lihat kedo 70. Napa ya ke? Yuma 07. Eno dek kartu. Yuma 07 90. Eh? Double zero. Eh? 25. 71. 90 double zero. 25 71 aretwo George George na ni ndina namba yake riu kire giothe ugutuma ri tukumutiga nakio ni ndamenya niki ngumuteithiria process ini ya kuhingura macicio kugura macicio ha hakunawe eta respect koguo ai twistiga na hauthi muine ndwe riu ni ndireka ati ni ira ingira twi twirire sima 14 iu ko twi turorete 17 turorete 17 riu ni na ni ndu ukacucu tondu we no ukoretwo na muthuri uyu na mwena guka arena gitonga giakwa kiendu mire na kianjira ndakinya guku kiria muthuri wa kiuma akoro arite wega niguo ne anegera ciringi ngiri ikumi ah kadwe he I haha this is 10,000 iria go go munegera na kwa right oh ah nyita muthuri thai
Susu pira matakala ugatare mwemwe tu tole ni koge ni ayana nagia. Ya matakala ugatare mwemwe tukiona. Ni kobi. Ya koge tuonane. Alafu koge susu arazigani na kala kala kala. Ugatakate. Yeni. Ee. Wazo ka umaha uthi nyumba we hingire na nduka ume nyumba. Eh. Thank you. Horirai. Yeni. Koge investor kanwe kega. Aya, tiri gigiri komi. Na ithuwe na ando aria tuguka ni tugu communicate. Ni guya namba yaku. Tuka teithie mwanake uyu. Tucokeringi. Ni ndo wa maitho make. Ni mugwete kira tucokie mwanake wa bia kuona wega. Kana mutikwa na murai karage yoguo. Ni mutikwa da aracurie wega. Ni mutikwa da gena turigithathi. Na tuhingada. Na akimatiga akihuke mono oi. One nginya atumie wega. Eh, one hadi. Akimono. Rage ti boroku. Na turi horocio ku nyimbo ciaku irio kwenda. Na tukumwetha nginya kuria kwa JCM TV. Ni tugutideka nyimbo cia kaithako. Na mutungatiri Pastor Ben, ni amwira. Ni recording cioke iria gukona nyimbo. Oke kuria gwa Kiengei Live atha Kenya boss yake kou. Na ru tondu ndege nyayo tejira mundu itagwo Katubide. Eh, Katubide ni akuruta lu alarutete atu ni rumenya. Anania. Ni rugucokera. Na Safira. Rugucokerwo eke video njega. Niguo. Ekire mukawaini mwega. Na ngufaga to. Ekire gathuti kega. Eh, na tondu u ni we atumire wangu kwagwe. Na ngamikagira cia. Oh. Ya ngamikagira wangu kusiasa. Wewe sacrifice kuogere jukumu. Eh. Agithie bantu. Ndimutware. Umutware. Niguo. Na ngari yaku na ni njeru. Niguo. Umutware bantu abia shuti. Ngana view asoke kina kuru kuru kundu guku nigetha mwanake urebo rwakari rugie na view sijega arihwo na YouTube sikize muteithie na hote guthi kuina kana tiguo tugire bosa ya gwatuka mieturanga no toge maundu manene ati ugite gucangithia tukite kweria kumuikia handu iguru na akagera horo wa ukinyukia ndu maroria YouTube bora eta ati areta uga YouTube eta kwate mitao muite kawa irimo na ospesiego oko ni muite wadeke muite wadeke ospesi usoke wadeke ka ospesi wairimo nogiandeka wa usoke wadeke wairimo bora ni ospesi siego muite ka wairimo muthira be na subscribe kogiri darora githari yes nona agriculturalists witre agronomists uri atuigiririe na kuria turicoka tugutiga live no haha na ayo the market aya ma videographer aya methutha bitu ndino marithie gwikira kuria na bayo yake ni gwi ni gwikara ukionaga kindu ni tugubanga tukugire athi ekire rwiburu kaundu kau ni tugubanga to twina namba koguo gwicia no turingithirie rwimbo tuheo chance ithie kana he kaundu kangi gatiga kaundu kangi no he kaundu kangi Mudu tu gugu edera wali. Sa, niye guga tere. Reba, lo daina, lo gwe da kumu inera. Hale moko jite kiri. Niguo. Nero goina. Onarua doma di kiri ya siugo. Tijia goka doma agigeda. Niguo. Na do ige matole ana vya na chaos kamodo. Aige ona ne majula ikaneme kamodo. Niguo. No tinye. No nideki wa ikamodo niye. Nyine no gatha turikie niguo musoke to heo kirathimo niguka okay niguo mago se arogo koa na kolaro adone madalaga makahodia malala wajawa koa na vadia yo makola ni amono yo koi merera ko ndewa magagania ndewa mwanya ni ndewa magagania mona korea tuige ndewa magagania ndewa mwanya ngai ni aheta beba kanya balalia nigegetia andu aria mahothagia marora wote wakoa makahuthia tondu cieko njekaga itingekoa ni mundu wegoko thi nakio tari wathe ndiwa magegania ndiwa mwanya ndiwa magegania mona kuria andu aingi ndiwa magegania ndiwa mwanya ngai ni aheta beba kanya balalia andu aria twimawathe nituhuthagio nyingi tukanyururio ni andu itura marora wanja witu magatutheka nake ngai ari iguru
kya kara kara tulia magegania tulia tulia magegania mono kore aduiki tulia magegania tulia mwanya gaya tohe nebeba gato abala wato kulika mata ha nye dinakureka tapata eh duwe duwe gajugi yogo mutikazi kweka dakureka ni odudu idhwe netuwalitia mono leo mwedo weto muiteka wairimo idhwe tumire Nairobi tugucoka ni tugucommunicate nawe leo kogira kenye jokie ngatho ucoke twite muthuri uria heka undu kangi ukwenda kuga dina kaundu kangi ni ati tiga tugucoka uwo tuga mifango iyo na wine pio na nduga iguo kiguo kuhoteka andu kahoro hiyo ngoyo ni mundu wine pio ona wathie ndukanagia na thoni ciaruma cira gwacie ki yani wewe ukaho ya rwimbo ona makoima ona makoima yani very aggressive very good yani kwa kinga ona kigoso ngioka kanitha ngotire ngiwinithagia nemi praise ndio mwe na nemi itale kanitha ni kumenyekaga na ingiuma no kumenyekaga na nyimbo ciakwa ciothe nyinaga na ndingĩandĩka ona ndandĩka ndiĩthome koguo ika memory wĩra mĩaka igana mũndũ ũgwĩtwo mũita aici nĩ 25 oh 25 very good ndeganye mwanake ũreke ngũhekĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ responsibility nĩguo reke tuĩka makinya ma gũbuata harĩ arĩ nĩguo mũmuyana rĩu ĩmũbuate nĩguo na tondũ we nĩ ahota gũkorwo ũgĩthiathia ngai reke hau andũ acio mamwĩrĩire maũndũ macio ĩ mamũkinyũkithie nyĩmbo rĩu arute agakorwo nĩ nyĩmbo ingĩ nacio njerũ na ndĩrĩ ndũngĩaga ena nyingĩ tiguo rĩu ũraigua no rũtuĩke hiti rĩ rehe tũrũigĩrĩre twarũigĩrĩra ĩ tũrwĩke video tũtwarĩte atĩ na skiza tũgũteithie ũgĩe na skiza nake ndegenya akũnyite haha guo wone weru hakwĩhoya biũ tondũ mwĩ ma MC na nĩ mwĩtagwo kũndũ kũingĩ occasions ũngĩniara atĩ ũnjĩre njũke onako ndionaga niĩ Nairobi nĩ njũĩ kwĩraga ũrĩa ndĩhumbĩte ũgoka ũkanjoya tondũ niĩ wanjĩra ngwĩre ndigũkuona na ngũka o wega niĩ ona ngari menyaga na mũrurumo hũthagĩra matũ ũkamenya nĩ mũthemba ũrĩkũ ngamenya ĩha kana no ĩnginye nona ũngĩnjĩta ndiaga gũka wathiĩ handũ occasion njĩtaga ngaina ũgĩthiĩ handũ mũthiaga nau no ũgũtwaraga handũ kana nĩ we niĩ thiaga ndĩrika tondũ nĩ ngũthĩnia cũcũ na mamu ena maũndũ make rĩ ngĩona rĩu haha nĩ njĩtĩkĩre ũrĩa ngai endete no ũhote gũtwara gĩthi na wĩrute thiaga o mũthenya Nairobi na ngainũka kũndũ kũingĩ kũingĩ na akahamba ngari na ĩgĩcoka ona tũgwĩka ũguo kogĩ ndathome JCM nĩguo nani maiveti marĩa mothe ndĩrathiĩ-rĩ tũgathiĩ nake na ngamũikagia kanyamũ kani ĩtiguo ndwĩ ndigũkĩmũikia ciothe na niĩ ndigũita rĩothe koguo kuma Saturday rĩu we wĩba ndĩ mũmbuke wega nĩ tũkwambia gũcomoka rĩu cũcũ na guka Sunday mũkamuohora tene oke athome kũrĩa tũmũrute irima rĩrĩ na mũtungatĩri tuone kana nĩ kaũndũ tũngĩmwĩka na ine athiĩ athiĩte kana ti wega na nyendo ya mũmũhoere piũ na mũtikareke andũ arĩa akĩonũhu meke atĩa mamũnũhe ithi mũtiĩ ũrĩa mona haga gũkũ itũũra arĩa mathiaga na kũu ũguo mũtikareke mone mũndũ ũrĩa ũrĩkũ mũthuri ũyũ na nĩgetha ngai nake amũteithie njata yake ethere na ndĩkonwo nĩ thũ na ĩmũita mũite ndiũ nĩ kĩrathaba niĩ mũita na mũndũ nĩwe Paul mũite yes wakiri wathoo na nĩ rĩtwa rĩu ona imĩte o gũkũ nĩ harĩa nyũmba ĩna nyũmba itirĩkaga atĩrĩmanagĩra no aitũ wali ona tigai boke unjokete kengere amwe ndona nginya maguthi maku ni maratwara na muria ti ma matire ya hanire irie kugo ni gatha we de ngai muno na utie cucu na guka wathiki igutura kundu kunene muno ti uikare ugo ikarite nao na tondu nduri muru eko andu aitura ni moka anyina wa njugu na nyina wa muhuyu me guku makijuka gukorwo wi mundu muru gukorwo wi mundu muru matingikate no oke no moke guguo ĩ nĩ ndakena mũite na wĩine piũ na Sunday ũgokĩra tene ũke harĩa bypass nĩ mũkwaria na mũthuri ti ndegenye akuoe ũke kanitha
na tukuhe rwimbo wine na ngeja guturire gacira kega ni hega na ngatwite ni kunyita mwanake uyu ni mwatekanaria tumutware mbere na re ubatari kana nyumuke ri mugatikira goka mutaithe ni yoka ogwo ni ndoka ogwo twa tumuzokerie maitho agya maitho aiko na ta gutwana Nairobi ona ngene ko ta guthi kuhura kiri utarumi ari angi e kana tiguo kando andu mathia mathuka andu wa kumenyerana suswa kihugura haha akamuona haha agethio guka nikiona family ikirwa no mudo magarite ni akoragwo hehera thaithie mwana kio na akihure weru na ritura riri oneki utheri ino ni yaku nyumba aha akomaga ale oh guana bagia gwaka maundu make gukinyitana oh aya tujua ngeya murathimu na ngatwa hitia murathimu inyothe utwere kirathimu oh adaiko imwe ndenda gucokeria aya we tungia gucokeria aya nawe no mathaye video no mathaye so ado akia matheri thank you so much die monera ko kane ko iwa moigwa ha mwe matume ga inywe muraigwa ko mukinya mugeka ati ne ngai ando othe akia matheri ni namu ho ni uriku ado all the videographers adama asikwaris are othe matrehe ko investor thank you hando ini ha are othe megwetweroragira ni twatiga live ho tutiguthalia all the social media those kire no ko rwe githie ni na bena guzia mwanake uyu tumurute irima riu nie nguga ngai amurathime tuthina bena kumunyitirira riu ginya tene na tene ngai amurathime na mwike wega riu kwenda gucokia muguwe mwaro nuguo yo koge no arike mwana aku jokia mutirima mwaro mwena uyu nake atwitire investor ha atwitire mwa gucokia ngatho okay thank you girigasa eh san sana kuguo kire kirerio na nie ngwenda kuga thengio timi ya ndegenye tondu wa gwitikira guka gu support mwanake witu kuguo ngai wa mwe murathime na mweke wega kuri andu akia matheri santeni sana ona inywe tondu wa support ira mukoretwo mwikihe mwite twina ma odu othe happen na hena kene na gitu na gitumi pastor uyu guthekerera mwite ndoi ni agukinya haha twacokeria ngai ngatho tondu wa ndu ucio kuguo ndikwenda gukiria hau nguga ngai amurathime tuthio na mbere na kunyitirira mwite na ni agutuika ngu request our dad okay aha gie na vote of thanks na tondu ni njui ni yo ndaga kanithai atuhingire na kiugo kia maho ithe ti wega uguo ni sekondi imwe oyo wagoyo alata kwa ngawe katia no njugire ngai amurathime Mburi na ngombe cianyu ciarage mahatha Ngũkũ cia neighbor na cio irekagie kwanyu Namo mawĩra marĩa inyuĩ mũrutaga Mamũheage maciaro igana kwa igana Wa mĩnyonyo Santeni sana Degenye group. Nakoge group. So God bless you so much. Mundu wa guka guko. Tanyitirira mundu gwitwo Mwite Mwitene nie. Ritwa rakwa njitagwo James Mwite. Ngo ritwa ruria Mwite Mwite mwena uyu. Koguo ni twakena muno ithu andu a kia matheri, family ya Mwite. Ni undu wa guka kunyitirira Mwite. Mwite is a good young man. Tondu ni tumuwi wega muno Mwite. Nie ndiumwe uria Mwite tumuheaga platform hindi iria ukagwitwo kanithaini tumuheaga platform ria twathiĩ handu hena occasion ni tumuheaga platform na ikorwo hari andu hihi makinyaga makaga kumuona wega ri ngai aromeka wega na amateithie kumenya Mwite wega gatiguo so God bless you so much tondu wa guka guku gwitu na tui Mwite ni aguthiĩ haraihu tondu tukinyitanira ithuothe na ni njui ni aguthiĩ haraihu tondu u ni wira wa ngai na tondu mukire ha ni undu wa gitumi kia ngai ngai amurathime na mwike wega mwacoka muthiĩ wega na mutwarithie wira ucio wega na tuguthiĩ media-ini ni tuguthiĩ tukiroragira na tukunora kurathiĩ gatiguo so ona ringi ri ukai ni getha tu support Mwite thank you very much kai tumahurira rui thank you very much thank you na gwiciria ngå rä kia na kå hoya nä getha tå hoera rå gendo rwega na uge nä kwaura rä u nä kä rathimo na mbura nä yo ira kai tå hoe twacokie ngatho ithe wa mwathani witå Jesu Kristo hwainä mwega mwathani thank you mwathani nä å ndå ndegenye na ngurubu ä no mwathani mokiraga nä å ndå wa gä tå mi gä aku ngai kå rä a moimire mwathani nä o marehire thä iniä wa gä ikaro gä kä mwathani tondå nä å kwenda kwambararia Mwite mwathani wa må thingu-thiä na mbere kå meka wega mwathani ukimatuga no tigu waku mwathani makiruta wira kuria mari mwathani
mageka promotion cio the mwathani utwaranage na ngai maikirage hinya mwathani muongerere uge ngai ono mahe thauti njega mwathani nigetha marute wiro cio wega mwathani na nigetha mwathani ona wa macokere wa macuthereria ngai ukegocithagia na mwathani muite twa muneana moko ini maku ngai uguo mwathani wa mwika ni undu ni tuona ure wa mwika muthenya wa umuthi uthie na mbere kumwika uguo ngai na nigetha na ithu mwathani ta family ino ya mwathani tuthie na mbere gukwambararia na gukugoca na kuga ni wagireire kimuhe good health mwathani umuhe thauti mwathani ona umuhe hinya mwathani financial mwathani umuteithie na nigetha ahote kuruta wira ucio ngai agithiaga na mbere gusupportwo ni arata yake mwathani turetikia ati ngai ni ugwika uguo mwathani ni undu ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku ngai ndegenya na grupu ĩno nĩ wĩra wa moko maku ngai thiĩ na mbere kũmatuga na ũtugi waku mwathani makiumagara magĩthiĩ mwathani ĩtĩkĩre gũtwarana nao mwathani ũmahe thabarĩ